Gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa gũthondeka mũtaratara wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ KICD nĩ kuo igongona rĩa kũrugũria riboti ya gatandatũ ya gĩkundi kĩa Uwezo rĩtabanirio. Uwezo Kenya 6 Learning Assessment Report December 2016 officially launched. Harĩ maũndũ marĩa mamũrĩkĩtwo nĩ ũhoti wa ciana gũthoma, no na gũtuĩka mũigana wa arutwo arĩa marahota gũthoma nĩ wongererekeire, harĩ ona arutwo matarahota gũthoma. Tũrĩ o kũraihu na kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Ũngĩnengere mwana wa standard 3 wĩra wa standard 2, tũrona atĩ ciana ithatũ thĩinĩ wa 10 kana nĩo 30% nĩo mangĩhota gwĩka wĩra wa standard 2. Ona arĩa mararĩkia standard 8 ũngĩmanengere wĩra wa standard 2, tũrona atĩ 8 thĩinĩ wa 100 kana 8% mararĩkia cukuru matekũhota gũthoma wĩra wa standard 2. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũigana wa arutani, kũroneka atĩ arutani ti aiganu macukuru-inĩ gũkĩringithanio na irathi iria cirĩ kuo. Ũnyihu ũyũ ũgũmĩire macukuru marĩa marĩ icagi-inĩ mũno kũrĩ mataũni-inĩ. Kĩrĩa ona kĩna ũritũ mũno ti ũnyinyi wa arutani, ta gũkorwo atĩ arutani ũrĩa magaĩtwo thĩinĩ wa Kenya. Arutani mũno me taũni-inĩ na macukuru-inĩ marĩa manene, no wathiĩ kũrĩa icagi-inĩ mũno thiĩ mwena wa rũgongo wa Kenya, counties ta Marsabit, Turkana, Mandera, Wajir, ũgakora atĩ acio mena arutani anini mũno. Oho riboti ĩno nĩ ĩronania atĩ arutwo arĩa marĩ icagi-inĩ, icigo iria igũmagĩrwo nĩ ng'aragu na kũrĩa kũrĩ na ũkĩa marĩ thutha gĩthomo-inĩ. Macukuru-inĩ ma natharĩ kũroneka atĩ mawatho marĩa maigĩtwo megiĩ gĩthomo matirarũmĩrĩrwo, kuona ciana imwe cirĩ na mĩaka mĩnini mũno na angĩ nĩ makĩrĩtie mĩaka, na ningĩ arutani aingĩ arĩa marathomithia natharĩ matithomeire wĩra ũyũ. Gũtuĩtwo watho atĩ mwana akinyia mĩaka 4 nĩrĩo atwaragwo natharĩ, nĩgetha akorwo ena mũciari, akorwo mũciĩ mahinda marĩa mũnini, nĩ ararorwo wega ona mĩrĩre yake na afya yake, nĩgetha athiĩ cukuru rĩu ena mĩaka 4 na mĩaka 5 akorwo natharĩ, ahingia mĩaka 6 atonye standard 1. Ministry ya gĩthomo nĩ yamũkĩrĩte riboti ĩno ĩkiuga nĩ ĩgũteithĩrĩria kwagĩrithia ikĩro cia gĩthomo bũrũri-inĩ. Nĩ njega harĩ ithuĩ ta ministry, tondũ nĩ gũtũma tũrore maũndũ marĩa hihi matarathiĩ wega na marĩa mangĩtũma gũtuĩke ciana hihi itirahota gũthoma wega, nĩgetha twĩkĩre mĩbango ya gũtũma ciana ihote gũthoma ũrĩa kwagĩrĩire. Kwoguo nĩ njega tondũ nĩ gũtũma tũrore maũndũ marĩa twĩkĩte na marĩa hihi tutangĩkorwo twĩkĩte. Ũthuthuria ũyũ ũkuruhanĩtie ciana 130,353 na watabanirio gatagatĩ ka mweri wa 10 na mweri wa 11 mwaka-inĩ wa 2015. Ũndũ ũmwe ũrĩa ũreyumĩria na njĩra njega riboti-inĩ ĩno nĩ atĩ nĩ harĩ na ngũrani ya mwana gũthiĩ cukuru na mwana kũhota gũthoma, na gũkorwo atĩ harĩ ona gĩcunjĩ gĩa ciana cia kĩrathi gĩa 8 citangĩhota gũthoma wĩra wa kĩrathi gĩa 2, kuronania atĩ kũrĩ na itĩna tũtigĩtie nĩguo gũkinyanĩria ikĩro cia gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.